Andu aria hinyirireku na aria matari na uhoti nio matanyitwo guteithiririo kwiyandikithia na mutaratara wa urigiti niguo NHIF ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Thirikari ya Nyandarua itanyite gukinyira micii 5,000 kugerera kigina kia muigano wa ciringi milioni 30 iria igite keheri-ini hari mubango uyu. Kaunti itu ya Nyandarua hari igana rimwe no andu 22 tu makogo mena magatete kandi cia NHIF kuo ni andu anyinyi muno na ni thina munene muno gukorwo kuhana uguo ni kuonania andu aingi mathie tukoretwo tukehera andu aingi mbeca either makomete thibitari kana mere hingiririo mochari kana andu mena mathina ciana ni irwarire ithota guteithika marambe no ru andu mangihota guteithika na kandi ici mathina macio ni meguthie mathirite. Muingi uyu uri yumiretie kugunika na mutaratara uyu no wa kuma matura matiganite maria mari gicigo-ini kia ubunge gia Kinangop. Wale NHIF tumesha cover there are 54,000 as of today. Sasa mnaona bado tuko na kazi mingi kama county. Ati uhoro wa ucio wa mirimu eno iroka eno ta cancer, uhoro wa gukorwo na cukari, mirimu ire iraria mbeca nyingi muno na ni turona ati kandi yo ni irahota gukava maundu macio na koguo ni tuona waura murigo munene muno andu aitu a Nyandarua. Ikinya riri ria thirikari ya kaunti ya Nyandarua yugite ni gutigirira ni ahura njeki gituge kia ugima wa mwiri kiria ni kimwe kia ituge 4 cia thirikari nene. Ngiribotera Inoro TV njitagwo wa Jiko wa Kimani.